Nindakweithia murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana. Mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira no ya Rwega rwa Mana. Twiki atia riria twina haraka na Ngai ndari na haraka, riria turona ta Ngai ariganirwo ni ithuĩ, riria turona ta mibango ya Ngai thiini wa miturire itu ya hotoma, twagirwo ni gwika atia? Wanakinya handu ukeuria kana Ngai ni arikitie nawe, iyo ukona ta Ngai ahingire failo ciaku no gukwira atakwiraga, tondu he kindu wetereire gwa kahinda karaihu no karigwo kana Ngai no akahingia. Ni wakinya handu ukarigwo kana gukira kwa Ngai ni kuga ndegũkwĩkĩra ũndũ ũcio. Rimwe tukihoya ni tuhoyaga undu tukahoya Ngai akaga gucokia, kinya tugakinya handu tukiyurira tukauga atiriri ai gwicirio ni no. Na nduri nama ya kumenya ati Ngai ni akwirite no tondu Ngai ni akirite muno ri ukona iyo tari no giconcludera. Wanakinya handu ugacũthĩrĩria aria angi maundu mao no kwagira maragira, maundu mao no guthii marathie na mbere, no maundu maku mahana ta marugamire, kinya ukarigwo kana Ngai ni aragwiciria kana kariki kirathie na mbere. Ni guthiaga uguo. No nyende wiciria ro muthurete wa Ibrahimu wetereire Ngai ni undu akiheo kia mwana, ona gari angi no ciana maragia we no gweterera etereire na newe watwaranaga na Ngai. Na Ibrahimu ni ahetwo kiugo ni Ngai akirwo ni ngagutua ithe wa ruriri, ni akinyaga handu akeuria Ngai wari serious ukingira undu ta ucio kana niki hihi wiciragia atia? Ni akinyaga handu akona kuigirwo ikana kwaga kuhingirio undu ucio tari kwaga kweo. Na nikio turoga atiriri thiini wa topic tu muthenya wa umuthi, kuigirwo ti kumwo. Ngai ni akuigeire. Na reke ngwire tore turonire muthenya ungi ati Ngai ekaga maundu make hindi iria njagiriru ya kinya. Uguo undu ucio akwirire ko Ibrahimu ni akwirire mwana ugie na uma wa kumenya ati undu ucio Ngai akwirire ni akawika, no age kumenya akawika ri, no kuigirwo ti kumwo. Ngai gukuigirwo undu ucio na agakwira ni akawika ri ti kuga ni akumite. Na maita maingi twahota kuona ta gweterera tuone tari gutiganirio ka Ngai atutiganirie, no mandiko ni maratwira ati kuigirwo kana kwaga kunengerwo kindu hindi yo turakienda ti kumwo. Maita maingi Ngai ni atigagira kindu, Ngai ni atumaga kindu kionekane ta kiraihiriirie no ti kuga ndagatunengere. Ibrahimu ni etereire gwa kahinda karaihu, no thiini wa wihokeku wake Ngai ni amuhingiirie mwitwa uria amuhete. Yusufu kiroto giake kionekanaga ta gitangikihoteka riria ari njera. Ungiamwirire njera ati kiroto ni gikahinga, ni angionire ta Ngai arikirie nake. Ekwa Potifa hana ndungata umwire ati Ngai no akahingia kiroto giake, hii ni onaga ta hena kamweke, no riria athire njera ri kamweke kau gagithira. My brother and my sister, no ukinya handu wone ta Ngai arikirie nawe kana tondu uria Ngai akwirire gutari hindi akauhingia, no ndi haha ngumiririe muthenya wa umuthi ngwire atiriri ona Ibrahimu kana Yusufu ri me haria mari ri iguru kana Ngai wa iguru ndari hindi ariganirwo nio, na kana gutiri hindi ariganirwo ni kiugo kiria merire. Onokorwo gutiri undu wathiaga na mbere, hari undu Ngai ekaga matangionire. Tugitwarana murithi witu, my brother na my sister, no nginya tumenye ati gukira gwake ti kuga ni atutiganirie, ario hamwe na ithui, na maita maingi ciiraniro ciake ikinyanagira onokorwo tutiraciona. To nginya tumenyerere njira Ngai akuhuthira agiuka gutuhingira irathimo, no nginya tumwihoke. Maandiko maratuna kuri Habakuku 3:3 ati wandike ni gukurwo ihinda ria ugikahinga ti kinyu. Ihoro cio wiritwo ri ihinda ria rĩo ri ti kinyu, niguo rero wire undu uria gukuonia no ukahinga. Wahota kuonekana ta uroka kahora, no wewe terere gutiri nganja no uga na ndũgũtĩrio.
Ngai arakwira wahota kuonekana tocereirwo, wahota kuonekana ta wina kahora to takahinga, no maandiko matwira gutire nganja no guka ndugutirio. Undu ucio Ngai akwirire gia na uma wa kumenya ati uria weranire ni muyokeku na ni akauhingia. Uria wahingirie kiraniro giake kwa Ibrahimu, kwa Yusufu na aria angi, my brother na my sister, ona giaku no egukihingia. Ndugakue ngoro onokorwo ni kuma muoyo-ini uyu uri uma unyitite kirigiro giaku. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni guturirikania wi Ngai wa ciiraniro na ni uhingagia ciiraniro ciaku. Onokorwo Ibrahimu yeteire gwa kahinda karaihu na konaga undu ucio totagakinya, Mwathani na wa ukinyanirie. Ndiu ni undu uriku my brother na my sister metereire. Ngai we weranire gutuigira ni utuigeire na ti gutuma utumite. Giteithie my brother na my sister gugucundireria, gugweterera na mamenyete thini wa hokeku waku ndira wamerire no ukahingia. Ndigi no utwarire muthenya wa umuthi thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Gwege ya kurathime na Ngai agwikaga na cokia ngatho na ndakena support yaku kunyitanira hamwe nanie ona gushare message ino na mundu gatwika kirathimo ririkana kuigirwo ni Ngai ti kumwo umetwo. Amen. Rathimo ni Ngai. Asante. Nithengio muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi. Ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike Mwathani na Mwonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri: Mwathani Jesu, ni thengio ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia. Umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na Mwathani wa muturira wakwa. Kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua, ni akuhonokia na ni watuika umwe thini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.